Wire udungi wahu thini wa rehabilitation in Kenya kwina andu marihagia kuringana na services iria maraheana na kuringana na undu uria menaguo thini wa ngoro ciao. Undu ucio mundu agiaga kuruta tari ritana tari gwitwetitwo thini wa wira ucio ni Ngai arutire andu aingi rikio magaga kuhona tondu we urona kiu ukureherwo ndurona mundu uyu ri ni Ngai ukunete ahitukire moko-ini maku umugarure umuthondeke wanyita kuguo ni kurabatarania atiriri mundu ucio wanyu akireho kuu ri ukimutwara ri menya watwarira mundu wa muthemba uriku indagakorwo we arendo mbeca icio arona uguikia no mundu waku ona wahura ngeti uguo ri ature toro na ringi ona kuri andu mekwenda guikara toro tondu ona ringi arehirwo uguo tugire kiahinya no nyita ekwenda guthi toro eterere time yake thi agacoka muci ageke urieka no nyita no riu gugu gwitu ni tukugiana na andu aingi ni moyo aria manandehera na ni moyo haha aria manarehe andu ake gwitu ri ni managaruka ona manjiraga guti kundu kungi mangirira mundu atware mundu wao tondu moyo ndutaga wira ucio na passion tondu nanie njugaga ndiurutaga tondu ni ndekorire kuo ndiurutaga tondu ni gutwarwo ndatwarirwo kuo onokie mioyo ya andu nigetha andu acio matuike ona akugaya muoyo na agukenerera muoyo uyu Ngai atuhete ni tondu ni muoyo wa hinya na ni mundu tawe kugu Ngai amarathime na ameke alright ndio twabeto homoke oro hanini mirori wa Kameme TV nguko ngoretwo ndakumenyithie tukorwo na mugeni no tutigokorwo hamwe nake ni ndwa maundu matiganite koguo tuko tukirikiriria na Dr. Robert hamwe na Susan no gwa kahinda gaka twabeto homoke tugucokereria. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke.
Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thengio umiredi wa Kameme TV ni ciuria cianyu ni gututhikiriria ni ndramona and especially mutandaoni Facebook ndona mundu retwo Kimani wa Wanjiko akiuga nake live kuma mwena wa Dubai. Thank you. Aha, Jedi Beloved arauga looking amazing. Hey, tunakupenda sana and know we are always behind you. Wahu asante pia for hosting the show. You are doing good. Thank you so much. Mudugito Samuel Kigamba arauga garari gali muru twe hamwe muno. MC Peter Waga shosho kuma mwena wa Umojo na akakauge mutambo-ine. He mundu ukoretwo kiuga mwaka wa thira tuthinje kaburi kau. Aretwo Miri Moha. Miri Moha. Oh, she's your sister. Wewe wale mwene buri. Miri buri ucokerio na mwaka wa thira mugathinje. Aha, Ndegwa wa Nyandaro na Kenera kiuga ari mutambo-ine muno hamwe na mundu retwo Faith Daniels Kajira gugeithie ndagitari na Freddy Reborn kuma mwena wa Nyandarua flyover akauga twi mutambo-ine muno. Tukirikiria Mr. Robert kwina andu maratwirorera namwe o makauga mbia iria cietagio rehab ri nie ndiri ugakora ni mundu kuria gicagi-ini ona irio cia kuria ni thina no twende kumenya hihi ni gukoragwo na rehab cia thirikari ati mundu wi hau utangihota mama ukorwo akirihira rehab angihota guteithika atia? Well, no wega muno ndo akiuria kiu thini wa thirikari turi gutiri rehab ungithie wage kuriha oneyo in fact rehab ria twinayo muno ri ni Mathare kwina rehab ku thini kuguo ungithie ni thina ucio wa njohi kana ni uthukire mutwe kana ki ni megukuoya magutware mwena wa medical macoke makurute ward riu akorwo ni urabatara rehabilitation equal rehabilitation but they will still charge you. Yes, they will still charge you maybe ni megugitia kadi ya SHA na iria igugitigara iguru wongerere igune gwa thirikari. Riu ithui Living Hope we are in a private area kana private docket so to thini wa private kuguo oka gwitu ri kila kitu no nginya tweke atia mundu ucio ni ekuria ari kuria gwitu toguo waigwa ndakwira kwina ndagitari munene na kwina nurse na kwina CEO clinic officer tondu ndagitari oka ukone murwaru ona murwaru andike uria mandika ibuku ria waume athie uria gwatigwo kwandikwo hau clinic officer kana CEO oke arore oe dawa okorwo ndagitari atheco cindano eno oe dawa na cindano athece murwaru ucio acoke ugo ni auga mundu ucio aheagwo dawa o hwaini kwina nasi uri uraheana dawa o hwaini nwanyita riu ri indo icio andu acio othe no nginya mahe mbia ciao nwanyita tondu ni utungata uria wagiriire na okorwo ni kuria ni ekuria wega ni ekunyua wega ni egukoma handu hega haya okorwo ni aria maramuthomithia ni andu athomu ti andu tuticaragia actually tutioyaga andu matari ahitukie ni associations ciao okorwo ni counseling associations twandikaga andu aria mena certificate cia association iyo kuonania atiriri ni metikiritio gikiro kiu kiao kia utaramu wao kana utarani wao ni mwitikiriku ni thirikari okorwo ni mandagitari taguo okorwo ni ndagitari munene tuhuthagira ndagitari aria mandikitwo ni thirikari tuticaragia itwa private aria mandikitwo ni thirikari ni tuhuthagira tondu nio mena tariguo nio mena uhoti wa gukorwo mena experience nene na nio maretikirika na ithuiri turawaka tuwakaga thuru Kenya Medical Board kuguo ri tura wira witu wothe uroragwo ni Kenya Medical Board na Kenya Medical Board ti urakiruta wira na Ministry of Health kuguo tutingithie nja yao turutaga wira ogu kuguo no nginya ukorwo wina urigitani uria wagiriire na riu urigitani ucio ri angikorwo twagithie Kenyatta ni turarihio ri ni wagiuka private no ni gutugaga atiriri kaba guthie handu haria uramenya ona warihio mbeca nyingi ni ukuona worthiness ni ukuona
nĩ kuona value ya mbeca icio ciaku nĩ kuona ũrĩa mbeca icio ciaku cieka ũkĩra ũthiĩ handũ ũrĩhio mbeca ũcoke rĩu ta kũu ũraigua Susan araria Susan angenetie mũno tondũ nĩ athondekete andũ acio maratũraga nao kũu kana arĩa aronaga kũu rĩ nĩ arathiĩ akamarĩria na rĩu ũkaigua nĩ maramwĩra niĩ ndarĩ kũna kaĩ kũu mũreka gwate ndarĩ kũna rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ kũna kũu arĩ ona bangi nĩ ciaingĩraga kũu ona rĩngĩ nĩ gũgũtũmanwo thigara nĩ ikũingĩrio wanyita na gũtirĩ mũndũ ũramenya rĩu acio marauma rĩ mauma nĩ kũmategũthiĩ na nĩkĩ mategũka nakĩo rĩu kũu rĩ no wage kũhota gũteithĩka mũno na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ kwĩna rehabs ici na turnover igũrũ mũno ya relapse tondũ ona gũtirĩ seriousness ya wĩra warutirwo mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio koguo wĩra mwega no nginya ũkosti mbeca nyingĩ no ta ũrĩa ndĩrakwĩra njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ harĩ kĩrĩa ũracaria tondũ nĩ nyonaga kwĩna rehab irĩhagia mbeca ta maita matatũ ona mairia tũrĩhagia ithuĩ na andũ no mathiaga kuo na magathondekwo kwĩna rehab irĩhagia ona nuthu kana kuota ya iria tũrĩhagia ithuĩ na andũ no marathiĩ no rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ aroraga nĩ value tondũ rĩu wahota gũgathiĩ ũthiĩ ithano ũthiĩ inya no ciothe no ũrarĩha nginya rĩrĩa ũgakinyĩrĩra ĩrĩa ĩna ũtungata ũrĩa wagĩrĩ koguo tiga kwamba kũrora mbeca na nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno ndũkambe kũrora mbeca amba ũrore kĩu ũretio nĩ ũndũ wa mbeca icio nĩkĩ ũragũra na mbeca icio tamba ũrore nĩkĩ ũragũra na mbeca icio tondũ wona warora mbeca nĩ ũkũheneka ona rĩu tugaga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ ũgũre tũindo twa China tũgũgũcabu no tũgũcabu ona 3-4 months ningĩ ũgacoka kuo ũkagũra kangĩ ningĩ ũgacoka kuo ũkagũra kangĩ no ũngĩthiĩ ũgũre kanyamũ ka Germany kana ka bũrũri ũngĩ kanyamũ kena quality rĩ kana o indo citũ cia gũkũ Kenya ciĩna high quality rĩ indo icio nĩ igwĩka atĩa nĩ igũgũteithĩrĩria koguo rĩ know what services you want and value the cost of that service tondũ ũcio nĩ ũgũteithia mũno na nĩ nguga mũndũ ũcio wĩna mũndũ wao wĩna kũu gĩcagi-inĩ na ndarĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũndũ ũcio rĩ bado still hũra thimũ twaranĩrie tondũ tũngĩaranĩria rĩ njugire harĩ mĩario rĩ nĩho ũhoro umaga na nĩho nginya no ngĩremwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ rehe mũndũ ũcio waku tũmũthondeke tũhũ no hote gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio waku to no aremwo ũũ rĩ reke tũcarie plan B tũkũmwĩkĩra ona nona arĩ o kũu kwanyu na inyuĩ mũkorwo nĩ mũkũhota gwĩka ona nona no anyita kana maũndũ ta marĩkũ nĩ tũkũhota gũteithania kĩmeciria okorwo nĩ condition ĩrĩa mũndũ ũcio nayo rĩ no mũrore muone condition ĩno rĩ mũndũ ũyũ tũngĩmũteithia ũũ rĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ egũteithĩka kana nĩ egũkuhĩrĩria handũ hena ũteithio na nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno mũtikamakio kwaria rĩ nĩ kwendana na ndũngiuga atĩ ndũkwaria na mũndũ tondũ nĩ ũramenya nĩ gũkũrĩhio aria na mũndũ tondũ ndagũkũrĩhia kĩahinya nĩ ũndũ wa kwaria nake ũrĩra thimũ twaranĩrie ngwĩre haha rĩ gũgũthiĩ ona niĩ ona ndakwĩra ũke gwitũ ũke wone ũka for free ndigũkũrĩhia atĩ nĩ ũkire kana nĩ ũkire kũnjũria ciũria ngũkũrĩhia ngakũrĩhia mũthenya ũrĩa ũgoka na mũrwaru no maũndũ maya mangĩ mothe ngakũrekereria koguo rĩ kwĩna mwĩhoko ona kwa gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa Ngai no arĩtema njĩra mũndũ waku ateithĩke nĩma tukĩrĩkĩrĩria ndĩrona tene ndagĩka o ta 10 kwenda warĩrie mũtumia ũkoretwo agũmĩirwo nĩ ndawa cia kũrebia no ũkorwo na ti njohi no ũkorwo nĩ thigara no ũkorwo nĩ bangi and especially Mr. Robert nĩ njũĩ no ũrute wĩra atĩ thikũ ici airĩtu maranyua bangi biũ tene tuoĩ bangi nĩ ya athuri ona airĩtu anini no thaa ici ũrakora airĩtu anini ĩtukĩte nĩ ta norm nĩ tondũ ũrĩa ũngĩgucia thigara nĩguo bangi ĩranyuo mũtumia ũremetwo nĩ kuma na thaa ici hau nĩ hwarĩa tũranyuaga ona ciana ciake ndamenya cikaraga atĩa ningĩ twakwarĩria atumia arĩa me drugs-inĩ kana nĩ njohi kana nĩ thigara kana nĩ gambling everything tondũ wa kũrĩa atumia matũraga puru-inĩ kana magatũra nyamũ ĩno ĩtindĩkagwo kĩretwo kĩnyoni gũtirĩ ũndũ wothe ningĩ kwĩra nĩ gũtua matua tondũ ona ũngĩthiĩ ona ũngĩtũra rehab ũtarutĩte matua it's nothing na gũtirĩ ũndũ wothe ũtangĩhota ũngĩtua niĩ kuma ũmũthĩ I want to take this step to that step na ndũkwenda nginya ciana ciaku andũ othe nginya itũra bagĩkũhe gĩtĩo niĩ ngĩmwĩra wĩ tafadhali tiga kũ waste maita maku okorwo wĩ kairĩtu kanini niĩ harĩa ndĩ thaa ici
tiho ingiri in fact ingiri kundu kunene muno but nona matua makwa moko na arata na ndu amuracera nao please aire turatumia ona thie tha ici ndingicera na andu arĩa aceraga nao ndingĩenda kwaria gukorwo na meciria ma andu arĩa ataranyonia guthi mbere ndina bata rĩu na mũndũ ũranyonia cuci rũciũ ndĩ handũ ndĩronire kametha tũngĩthiĩ tũgũre kametha kau no tũke tũkendie karura tukagũra na 50 tũke twendie karura na igana tũgayane mũndũ 25 cera na andũ marakũhe future and new ideas right yeah na hono gwenda bado waririe mutumia wina regrets wajira kunywa njohi tene maybe taru in your case wari na potential ya guthoma na twike maybe mundu munene muno makiria no ire ni gwagithirio ora gwathire kuri metikagira na rimwe makaga gwitikira condition uri hana mutumia turaka na regrets he mutumia ukoragwo na regrets leke idimwire it's not too late right now ni ndorete 50s nigo na maisha makwa ni hindi maracenjirie koguo it's not too late no tore ndugaturage handu hamwe ona mundu angihingwo ndatindagia kala hau ni athia gwatwara handu uko ni kahinge muno gathi uko na ndagitari ugathecwo tetanus gakohwo kakahona kagĩa mahiro kahihinya makauma tiga gutura hau just take a step na gugite take step we muguo ndukaga mundu akunyita guoko no tiga regrets ona taru ni ndira mundu nyona unjiraga hi ndukurika hindi wanyuaga acha don't ndugacere na arata acio bagutira ukwira ati suci nukurika hindi wanyuaga suci nukurika na hindi twacemanĩtie nawe wina giko ugwite niguo suci nukuririka ndikutiri undu mwega gakwira ni acemanie nawe kiuma handu hiki tondu andu acio mendaga ugukurikania mauru andu acio ma avoid andu agukwira mauru maku mundu tarakurira uhoro wa present yaku iria njega na uguthie mbere biu and try to avoid friends aria matangiguteithia na Ngai onake ne ukuhe friends muguteithania nao muturire-ini niguo yes thank you so much karibu Mr. Robert tukirikiria ni ndamenya athuri amwe magumirwo ni ndawa cia kurevia amwe makaremwo ni kunyitirira family ciao magati otonga wari munene ugakora mundu wari na manyumba manene makari wira mwega wathioro uguo warire muthuri ucio kiugo kia mwihoko no wega muno wahu ni undu wa kuhe kahinda kau na njuge atiriri wa mbere ndauga kwina mwihoko kuri andu aria mekwitikia na macari uteithio tondu mundu uyu ndangihota kwitikia acoke ahote gwiteithia no acaririe uteithio nigetha ithuĩ tuhote kumarugia thiini wa ndaraca ĩyo mararemwo athuri na atumia na ciana na iritu na anake aria me thiini wa minyororo ĩno mwitikiei no mume na muona mwetikia reach out kinyirai cariai uria mungiteithika cariai uria mungiona andu aria mangihota ona guka gutwariria kuria gwitu Living Hope kana moke matucerere matuone Living Hope ni thibitari wa andu othe na makiria andu acio othe tugire na mathina ma meciria na Living Hope ri tugire ye haria Kahawa West hakuhi na Kamiti Prison kuu nikuo Living Hope iri koguo mundu ungienda na enjoy ni kuri andu angi hihi wau mangienda gutwariria no matuhurire thimu namba 0721 8635 77 jokere ni namba ni undu ucio roya namba ya thimu 0721 8635 77 na riu mundu angiuka kuu ni tukumutungatira na ni tukumuteithia gie na uhoti wa guthie na mbere na gutura muturire wake wina gikeno toguo Susan yatura muturire wake wina gikeno na ni tukumubacirira maundu-ini mothe ndukae kureka mundu wanyu akue ndukae kureka mundu wanyu age thayo kana aerigwo ati tondu ni uraga uteithio twaranirie tuteithanie nawe nigetha nawe wona watwariria tuguteithia na tuguteithirie mundu wanyu na riu ningi okorwo ni mundu tocio wamenya ni wateithika toguo Susan ateithikire teithia neighbor waku muhe namba iyo ya thimu tuiga reke ahurire ndagitari aigue ndagitari uria angimwira na wona tweka uguo twateithania uguo niguo Ngai atumbire twikage guteithanagia na riu ona muthenya ungirire uri ona kahinda utwite no turiuka twari umuthi twaria ndeto cia njohi tu no ndiriuka na mundu ngi haha auge uhoro wake wa bangi na thigara ta icio kana mira twarie tuone nigetha andu mone atiriri andu kwina mwihoko
kĩroko tondũ andũ ũtariu andũ acio mena andũ mathiĩte rehab ingĩ magacoka makarelapse rĩ andũ acio makoragwo makuĩte ngoro no mangĩona Susan akĩaria haha nĩmekumenya atĩrĩrĩ ngana Ngai no eke Ngai no ekire mũndũ tondũ ona niĩ nĩnjugaga ati niĩ hotaga gwĩka maũndũ macio nĩngĩkoragwo no bacĩrĩri wa level fulani no bacĩrĩri ũcio wakwa nĩ ũhoti ũrĩa Ngai nĩ ũhoti ũrĩa Ngai ahete no kũhonia nĩ Ngai ũrĩhonia mũndũ ũrĩkũ nĩ Ngai ũrĩhonia mũndũ ũcio koguo rĩ andũ nĩ meitũrũre andũ nĩ merute we mũtumia ũyũ ũhithĩte mũirĩtu waku we mũthuri ũyũ ũrauga nĩ ũnogetio nĩ mũirĩtu waku kana mwanake waku geria rĩngĩ rĩu rĩmwe na ũhũre thimũ ĩyo ndakũhe kwa Dr. Robert kũrĩa Living Hope wone mogarũrũku na mũtũrĩre wakwa kana wa mwana waku kana waku ũgĩcenjia nĩguo good tukĩrĩkĩrĩria rĩ no uheane namba yaku na mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa nĩ 0717 354 613 0717 354 613 okay yes no ndũngĩkwenda kwĩra tũkĩrĩkagia nĩguo addition to ya njohi thigara bangi nĩ kũrĩ gambling nĩ kũrĩ mũndũ hau kamari ndũngĩmũruta koguo ndũkaigaga atĩ acio mekoragĩria ũhoro wa njohi bangi thigara aca onawe ũrangambu atĩ no ũigĩrĩre taito yaku izanatha no wone ndagĩtarĩ nĩ egũkũruta mĩnyororo-inĩ ĩyo ona kwĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ by the way kuma rũcinĩ atinda hapu atinda anyitĩire mũtĩ atĩa ũguo na angĩ kĩnyoni gĩkĩrahihinywo gĩgathiũrũrũka yes koguo to njohi nĩ maũndũ maingĩ yes koguo ciana citũ cina maũndũ maingĩ mũno kwanza especially no rika rĩrĩ inini rĩu rĩraruire rĩrĩa form 4 acio ũngĩthi thaa ici nĩ maratinda kambĩ kuma kĩroko kĩnyoni-inĩ kĩu na puru na betting ya mĩbira nĩguo mwana ũcio atĩ ndangĩkoma arakoma thaa kenda kĩroa kana nĩ Arsenal arahotire tondũ nĩekũbetete yes ona ũcio no mũrimũ nĩguo yes thank you so much tukĩrĩkĩrĩria Mr. Robert Hamũndũ ndĩrenda akĩnjĩra ngwĩre ũcokere namba yaku ya thimũ nĩ wega mũno namba itũ ya thimũ ya Living Hope Counseling and Treatment Center nĩ 0721 86 35 77 0721 86 35 77 wa ũra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya na ndũgakĩhũre thaa ici ndĩ gũkũ na nĩ tũkwaranĩria nawe mũthenya ũrĩa ũngĩnjaria na nĩ ngũgũteithia mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ no wende gũthiĩ thĩinĩ wa Facebook twĩ Living Hope Counseling Treatment Center Living Hope Counseling and Treatment Center thĩinĩ wa Facebook nĩ ũgũtũkora kũu ngoragwo kũu o mũthenya na nĩ ũgũkora ngĩaria maũndũ maingĩ mũno kũu nĩ ngwaria ũhoro wa bangi ngaria ũhoro wa addiction ciothe na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi nĩ wega mũno wahu nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ na watũtuga na twakĩhota kwarĩria andũ aitũ na rĩrĩa ũrĩtwĩtwo mũthenya ũngĩ no tũrĩũka nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire thĩinĩ wa mĩnyororo ĩno na mĩnyamaro ya njohi asante ona nĩ ndakena mathaa merĩ mwatũhete rĩngĩ mũrĩ andũ very busy no mwetĩkĩra gũikara haha mũgetha mũtwarĩrie thank you Susan Ngai akũrathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka anniversaries mwaka wa wake wa gatatũ na kũu ndũgacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndagĩtarĩ thengi nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega imagine mũndũ akoretwo mĩnyororo-inĩ mĩaka 30 ũgacoka ũkamũruta we nĩ ũkona muoyo thengi mũrairi wa Kameme TV ona we nĩ ndakena nĩ ũndũ waku thengi nĩ gũtũmĩrĩria gũtũhe mahinda maku nĩ mwĩhoko witũ harĩ kaũndũ wa thoma mũndũ ũcio wanyu ndũkamũmene muoe na wendo ũcio mũrenda gũteithia aranĩria na ndagĩtarĩ ndũkambe kwenda kũmenya ũhoro wa mbeca wĩambe we ũmenyera mũndũ wanyu gũteithĩka macio mangĩ rĩ reke mokage twambe tũhonokie mũndũ witũ thengio nginya kũrĩ arĩa matwĩrorera na arĩa matigagĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete tabarĩra nĩ my super producer etagwo J Muchai asante sana my director Jackso na timu ĩyo ĩngĩ asanteni sana niĩ njĩtagwo Wahu wa Karithi ndakwendithĩria ũtukũ mwega wĩyũrĩte na irathimo cia Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ na Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega na iroto njega tũcemanie rũciũ Ngai njega Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ũmũ nĩ wagi wa mbura ya kũigana makĩria rũgongo rwa bũrũri kũrĩa aikari nĩ arĩithia a mahiũ. Hĩndĩ ya ng'aragu na wagi wa mbura aikari gũkũ makoragwo magĩtara hathara nĩ ikuũ cia ũtonga wao, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ ũcenjia wa rĩera. Northern Kenya is quite degraded. We have 70% of the land degraded, and the main driver of degradation is the persistent drought, poor land management, and also the invasive species that are really affecting the landscape. Paul Sosaita kuma kaunti ya Laikipia nĩ acakaĩte nĩ gũtherema kwa werũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. I was born here in around 1991. This is when this gully started forming, and it's because of the climate change. We're losing trees, you're losing vegetation cover, and because of long droughts. As a result of this, the gullies are, there is a lot of runoff, and gullies are formed. Na nĩ wĩingĩ wa mahiũ Sosaita oigĩte mĩmera ĩthiĩte na mbere na gũkundera na gũtiga mĩgũnda ĩrĩ ũtheri na rĩrĩa kwaira, mũiyũro wa maĩ ũgakuua tĩri na gũtiga mĩkuru mĩriku. It affects the livestock because livestock graze here. This is a grazing area, and it's affect the livestock. Even the livestock, just fall into it. The small shows, even the cows, the camels. When a camel fall in this gully, definitely it dies. Na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ aikari na anyiti itemi nĩ maiyũkĩtie ũhandi wa nyeki na njĩra ya mwanya kũgitĩra tĩri gũkuo nĩ maĩ rĩrĩa mbura ya thanda na tore Samson Kuraru aratarĩria. Reseeding, women are planting seeds, grass seeds, through the semicircular band approach, and they harvest the seeds to ensure that they spread to other areas which are degraded. So as part of a motivation effort, we want to support these women through giving them some motivation with stipend, just to give them a motivation to continue with the work. We have almost 42 to 43 NRT conservancies implementing the rangeland program. That includes grazing planning, but we have also a few of them doing the grass plot, because it's a new thing. It was a new thing that we started last year, and it started with women involvement in rangeland. Nyeki ĩno ningĩ ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ atumia arĩa maiyũkĩtie wendia wa mbegũ cia nyeki kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya. Tulikaa tu tukaona vile watoto wetu waliumia huko, wakipeleka ng'ombe msituni. Sasa wakati ya Jelali wengi walipata kuuliwa kule, na sasa tukaona hiyo afadhali tuonelee tutengeneze chamba yetu itaweza kutusaidia kwa kutoa nyashi, na pia ile manjao kidogo kidogo tunakata tunapelekea ili waweze kukaa sasa baada ya kwenda tena kufanya huko. Mirani nayo gĩkũngũiya nĩ kũgacĩra kwa mĩgũnda ĩrĩa marĩithagĩria mahiũ mao. Tulikuwa hata sisi tukiwa hapa Isona na sisi tulikuwa tu tunashunga hapa wanyama wetu wasini wasikuje kula hiyo nyasi, ndio itokeleze na ingie tena zaidi Kenya tulikuwa tumeweka. Tuende kwa wenyewe. Tunaishi hapa tu kama tuko na nyasi yetu. Hakuna mahali tunamia kwenda. Tuko ile hii tu. Ũgwati ũngĩ ũgũmĩire aikari gũkũ nĩ gũtherema kwa mũmera wa cactus. Peter Kilesi kuma rũriĩ rwa Naibunga oigĩte makĩria ma ĩka 12,000 nĩ cihumbĩrĩtwo nĩ mũmera ũyũ. Puntia was introduced here in the colonial time as an ornamental plant, but later it actually turned to be an invasive plant
that really encroached our land, and it has taken up to 70% of the rangeland or the area that we graze. Imekuja kuathiri mang'ombe na mambusi na hata mangamia, sababu wakati ya jilali, wakati hakuna nyasi, ng'ombe huwa inakula hii matunda. Inaathiri sana midomo na inaingia kwa macho na kipofu, na once ikikula mdomo inafura, inakuwa na finonda, so haiwezi kukula tena. So mnyama inapofika mpaka